Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onaye ni turuboyagia leu no uhote kwamukira gikujo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njathaini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kuruboya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathaini, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Bwana asifiwe. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV, tunawaalika katika maombi ya kila mwezi Ijumaa ya kwanza, maombi ambayo inaongozwa na askofu wetu Archbishop John Gethire, ambayo itakuwa mwezi wa 6 tarehe 6. Maombi itaanza mwendo wa saa 12. Tunawakaribisha wote ambao wako na wagonjwa, mmealikwa. Wagonjwa wote wataombewa, waliofungwa watafunguliwa, na karibuni nyote na mtabarikiwa. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera atomo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atomo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andũ muno marigicĩirie dirisa. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agikatia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthii kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11.
magithii makira mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutue na igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwe ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga giathi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Praise the name of the Lord. Praise our God again. I'm here to welcome all the viewers of Theophilus TV and Murata wa Ngai TV. We welcome you to a monthly prayers which are held on every first Friday of the month. It will be held on 6th June 2025 starting from 6 a.m. in our mother church, Jathaini. The theme of the prayers will be healing. It will be led by Archbishop John Githiri. All are welcome. Come with the captives, because our God will set them free. Come with those those who have suffered long-time diseases and illness, and see the miraculous of our God. All are welcome. Wakana ciehanda thaa 4 cia rucini thiini wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tugitongorio ni Sami Nene na Efadha tukaruka na nyimbo cia kugoca Ngai. Cia mahoya na mathaithana ni amu ituteithagia kuonania uria turaigua na gutariria megie Ngai na njira iria tutangihota gutariria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura moyo. Maguta maria uitiriirio wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga mutuike ati niwe hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngendaga gutamburwo, ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-ini mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire, kwaya kuhoteka kanitha-ini waku kuri undu wahanikire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-ini uria wi waku mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Ni o wakana wona ciehanda thaa 4 cia rucini thiini wa karabiceni-ini yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nitugie kariko.
guoko gwaku gutambũrũke gũkinyĩre rĩothe ahinyĩrĩrie reke ndĩmũhutie reke hutie Jesũ nĩ ũkũri warĩa angĩ nao marathimwo. Haleluya. Handũ-inĩ ha kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩ mũtungatĩri wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ngagwĩtĩra mahoya marĩa magakorwo mweri 3 mweri wa 6 mwaka wa 2025, marĩa magakorwo mema kũhoera arwaru. Gũka gwaku nĩ gũkoererwo na gĩtĩo kĩnene, ũkai tuone ũrĩa Ngai witũ ekaga. Magatongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ kuma thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime mũno ũkĩrĩkia gũka. Ngomongo ĩkũ kana Njatha-inĩ ĩkũ? Njatha-inĩ Church itũra rĩa Ngomongo, umĩte mĩena ya rũgongo ona mĩena ya kĩanda, ũgũka na barabara ya Kahawa West na barabara ya Marũrũi, uge ũigĩrwo itũra rĩa Ngomongo. Waigĩrwo stage ya Ngomongo nĩ ũgakora arata aitũ a bodaboda makũrehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega na motugi. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rekei tũhoe. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ Ngai. Tũkwambararagia nĩ tondũ nĩ ũiguaga na wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Mwathani. Na nĩ tũmenyaga thĩ ĩno yothe nĩ yaku na igũrũ nĩ rĩaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakũgoca mũno Ngai na ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũno. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe Mwathani na nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Ndagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya, mwene thayũ, we mwene ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe na ũru wothe wa ndaimono. Tũgetigithũkania na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru. Gĩconoko gĩothe gĩa Saitani nĩ twĩtigithũkanĩtie nakĩo. Ngai wakwa Mwathani wakwa, na tũgetigithũkania na thoni iria ithagathagwo nĩ andũ arĩa magũthũire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya kĩrĩndĩ gĩkĩ kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mwathani. Arĩa othe Mwathani maranjĩrorera marĩ o kũrĩa marĩ, ndaria kĩrathimo Mwathani. Ndarekereria ũhotani igũrũ rĩao. Ndarekereria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ngai wakwa Mwathani wakwa, kiugo gĩaku reke gĩtongorie andũ aya, kĩmarĩithie maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ o tawe. We nĩ ũrĩ hinya mũingĩ o ta kiugo gĩaku.
Twi moko-inĩ maku Mwathani, tumenyete we niwe thayũ witũ na niwe gĩkeno gitũ. Kiumia gĩkĩ tũkĩambĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ, twerirĩria ũkorwo wĩ Ngai witũ, twerirĩria ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, twerirĩria ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ngai kĩgongona kĩama, ĩtĩkĩra gũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, ĩtĩkĩra gũtũthomithia kiugo gĩaku Mwathani, nĩgetha tũikare njĩra-inĩ ciaku na ma. Thĩ ĩno nĩ ĩthothanĩte na ĩgathũkana mũno, waganu nĩ ũingĩhĩte mũno na rĩu ũhanĩte ta fashion, no nĩ twahoya gũtigithũkanio na waganu wa thĩ ĩno Ngai, nĩ twahoya gũtigithũkanio na mehia ma thĩ ĩno, tũhoete gwĩtigithũkania na ihiko cia arũme kwa arũme iria irongerereka mũthenya na ũtukũ. Ngai twĩtigithũkanĩtie na ihiko cia atumia gwa atumia iria irongerereka mũthenya na ũtukũ. Waganu ũyũ ũrongerereka nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe, ũrongerereka nĩ tondũ wa waganu na andũ kwĩyenda, kũriganĩrwo nĩwe na kũriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Jehova tũthare, no tũthare biũ. Twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mahoyaga mĩhianano ithuĩ, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mataiguaga uge wa Ngai ũrĩa we, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa matambararagia Ngai wa igũrũ. Twĩtigithũkanĩtie nao biũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twĩtigithũkanĩtie na mĩhianano ya mĩthemba yothe. Ngai tũrĩithio tũtungate no tũmenyerere. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa moraganaga, arĩa maitaga thakame gũtarĩ mehia ĩkĩte, arĩa moraganaga gũtarĩ wĩhia wĩkĩtwo. Twĩtigithũkanĩtie na aiti othe a thakame, arĩa Ngai kĩgongona kĩama matetigagĩra kũnũha na kũũraga, matiũragaga nĩgetha marie kana meke ũndũ ũngĩ, no mũragaga nĩgetha monohe hekarũ ĩno yaku Ngai. Twĩtigithũkanĩtie nao Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩtigithũkanĩtie na aiti a thakame othe Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩama, twĩtigithũkanĩtie na waganu wa mĩthemba yothe Mwathani, tũkĩohithania na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa moinaga maathani maku 10, tũgakũhoya ũtũteithie na ũtũhotithie kwaga kwagarara kana kuna maathani maku 10. Reke tũgũteithie na tũkũgocithie Ngai rĩu kũrĩ mũthenya, nĩ tondũ nduma nĩ gũkeroka. Kwĩ hĩndĩ gũgũcingimana kũrĩ ũtheri, kwĩ hĩndĩ gũkũgĩa nduma kũrĩ ũtheri, na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matũ maitũ nĩ maiguĩte na maitho maitũ makona mawĩko maku. Tũgitĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgitĩre mwene thayũ, tũgitĩre mwene riri. Jehova, ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona nyũmba yakwa, bamĩrĩ yakwa yothe ndamĩhitha guoko-inĩ gwaku. Arĩa tũciaranĩirwo na arĩa twĩtanĩtio nao othe ndamahitha moko-inĩ maku. Arĩa mumiranĩtie ngoro nao Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa maunengerete arĩ ciana cia kĩroho, na arĩa ũthurĩte arĩa kĩgongona gĩkĩ ndamanengera na moko-inĩ maku. Arĩa matarĩ ũhinga ngoro Ngai maririkane no matoranĩrie. Arĩa matarĩ ungumania mũthamaki wa thamaki ndagũthaitha maririkane no matoranĩrie. Thara kiugo gĩaku Mwathani Ngai kĩgongona kĩama, tũhonokie kũrĩ ũru wa mĩthemba yothe Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha to tũciarĩirwo mehia-inĩ ma thĩ ĩno, tũgakũrĩra kuo na tũkagimarĩra kuo mwene thayũ. Aingĩ aitũ nĩ twagaga kũiganĩra na tũkagĩa na roho wa kwagaga na kwanganga, no tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũrĩithi mwega, tũhotanagĩre maũndũ-inĩ mothe. Twanathinĩkanio, twanatiganio Ngai kĩgongona kĩama, rĩngĩ Ngai kĩgongona gĩtheru twanerekerwo no wanatũgitĩra. Indo citũ cianatharĩkĩrwo no wanacigitĩra. Ciana citũ cianatharĩkĩrwo no wanacigitĩra. Mĩciĩ itũ yanokĩrĩrwo no wanamĩhonokia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũtũũraga muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Baba, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũtheru wa theru, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũhonokia,
nĩ tondũ tha nĩ ciaku no tugi nĩ waku, hinya nĩ waku we Imanueli wa Ngai, we ũratoririe thĩ ĩno yothe no ũratoria ũthamaki-inĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, ũraikara guoko-inĩ kuo kwa Jehova Jire, ũtũũre ũtũthaithanagĩrĩra nginya rĩrĩa ũkũgĩra kanitha. Thĩ ĩno nĩ inamanĩte mũno, waganu nĩ ũingĩhĩte mũno thĩ ĩno Mwathani, no twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twahoya kũririkanwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona gũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Jesu tũrĩithio tũtungate no tũmenyerere, tũkĩruta wĩra ũyũ reke tũgũtĩithie Ngai, nawe ũtũgitĩre no tũmenyerere maũru-inĩ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũtũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai,
tondu njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Praise the name of the Lord. Praise our God again. I'm here to welcome all the viewers of Theophilus TV and Mulatawa Ngai TV. We welcome you to a monthly prayers which are held on every first Friday of the month. It will be held on 6th June 2025 starting from 6 a.m. in our mother church, Jathaini. The theme of the prayers will be healing. It will be led by Archbishop John Githire. All are welcome. Come with the captives, because our God will set them free. Come with those those who have suffered long-time diseases and illness, and see the miraculous of our God. All are welcome. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atomo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai
Twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikirekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutwo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witu orogocwo. Uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwĩtigĩra, no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithuĩ na Ngai mutura muoyo arokurathima. Ya moyo ni mudharafa. eno imwana ya mnatago nenyi hanyihefi. Hallelujah. Muriega ariu na ari a ithe witu, ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, mwina thayo wa Mwathani na gikeno kia Ngai. Niĩ ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngakenio ni Ngai ni tondu wa tha ciake na utugi wake, na ngagikena ni tondu wa hinya wa Mwathani witu Jesu Kristo. Ni mwatinda wega na thayo na ni mwatinda mumenyereirwo ni Mwathani. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega, na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe. Wega wa Ngai uroikara hamwe na inyuĩ, na utugi wa Ngai witu uroikara hamwe na inyuĩ, na wihokeku wa Ngai witu uroikara hamwe na inyuĩ. Reke tuhoe nigetha tuingire thiini wa Ezekiel 5, na turi haha uguo we, na turore reference imwe nigetha tugithie na mbere na tuthie na mbere na kiugo kia Mwathani. Rekei tuhoe.
Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ waku, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa gĩkeno gĩaku, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũhotanĩire Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgitĩrĩte, ona nĩ ũgitĩrĩte kĩgongona gĩkĩ, nĩ ũgitĩire athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ me kũraihu, nĩ ũmagitĩrĩte nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ikuũ iria twanathĩrĩrio nĩ thũ, nĩ ũtũhonoketie moko-inĩ ma thũ citũ, na nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũgegania Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndakũnenehia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakũnenehia mũno mwene thayũ na mwene riri, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twahoya ũtũhe kũũmĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ waku, ũtũhe gũkirĩrĩria ona gũgweterera mũno na gũkwanĩrĩra mũno nĩ tondũ wa wega waku. Tũgũkũhunjia thĩ ĩno yothe ndamathie kĩendaga na itekwenda, tũgũkũhunjia thĩ ĩno yothe ago na aragũri na Akalidai makĩendaga na matekwenda, tũgũkũhunjia mũhuro ũyũ wa riũa Mwathani, arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio na nĩ athunagogi ya Saitani makĩendaga na matekwenda, na tũkũhunjia kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩ gĩtheru na nĩ kĩrĩ hinya. Nĩkĩo ndĩrakwambararia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũmenya we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ, we nĩwe ũhotani witũ, we nĩwe ũgitĩri witũ, na we nĩwe ũmenyereri witũ. Ndĩigĩte moko-inĩ maku Mwathani, ngĩmenya tiga nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma tũngĩrĩ kũhotwo nĩ thũ, no nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũnene waku. Tũgĩthiĩ na ũrutani witũ na mbere wa ibuku rĩa Ezekieli, he roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩaku kĩigue na kĩnyite, na nĩgetha tũtaũkwo nĩ ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũikara kiugo-inĩ gĩaku. Mũndũ witũ tũũhothete na kũrĩ we, niĩ wakwa ndĩũhothete na kũrĩ we, niĩ wa andũ aya na mũndũ wa andũ aya ndĩũhothete na kũrĩ we. Marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere, tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ũhoti nĩ waku Ngai wa igũrũ na hinya nĩ waku Ngai mwega, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Theophilus TV na Boratawa Gai TV, tunawaalika katika maombi ya kila mwezi Ijumaa ya kwanza, maombi ambayo inaongozwa na askofu wetu Archbishop John Gethire, ambayo itakuwa mwezi wa 6 tarehe 6. Maombi itaanza mwendo wa saa 12. Tunawakaribisha wote ambao wako na wagonjwa, mmealikwa. Wagonjwa wote wataombewa, waliofungwa watafunguliwa, na karibuni nyote na mtabarikiwa. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte, ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ
Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Mwatinda atĩa ndungata cia Ngai na inyuĩ mwamũrĩtwo. Nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Mwathani. Niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai na ndatinda ndĩna thayũ mũingĩ mũno wa Mwathani. Na ngagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ngwenda gũkũririkania ngwĩre thĩno morathi mothe nĩ mahingu. Nĩ Mwathani twetereire. Na ndiũĩ kana we nĩ wetereire Mwathani, na ndiũĩ wĩthagathagĩte atĩa na ũhoro wa gweterera mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndiũĩ ũharĩrĩkĩte atĩa nĩ kĩgongona kĩa Ngai, na ndiũĩ we ũrecirĩria kĩgongona atĩa. Kĩgongona kĩo nĩ gĩgũthagathagĩire irio nyingĩ ũkarĩa nginya ũkahũna. Ona nĩ ũigĩte thitoko na ũkagĩa na ũũgĩ wa kũiga irio stoko. Ũguo ndiũĩ kana kĩgongona kĩngĩtio andũ akĩo we no ũrũgame uge niĩ ndĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndiũĩ kana mwaki ũngĩakana no ũkorwo ũkĩhũthĩka kũhoria mwaki kana ũngĩkorwo ũkĩhũthĩka kuongerera maguta mwaki wakane wega. We nĩwe ũĩ. Na ndiũĩ kana no ũthiathire mũrataguo. Ndiũĩ kana no ũthiathire mũrataguo ũmwĩre ũka, mũrata wakwa nyendete mũno tondũ nĩ ndĩrerirĩria o ũguo tũrĩ ndũgũ gũkũ thĩ, ona twakinya igũrũ tũgekĩrwo thũmbĩ hamwe. Ndiũĩ kana no ũthiathire mũrataguo ũmwĩre ũka tũigue kiugo kĩa Ngai. Na ndiũĩ kana mũrata waku akũria njĩra nĩ kũmũhĩtithia ũmũhĩtithagia kana ũmũheaga ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na ũkamũhe njĩra ĩrĩa ĩ ya ma. He matua mangĩ tũrabatara gũtua. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa roho wa ũiru ũrĩa ũkoragwo ũkĩ-operate na ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta wĩra. Na ndona roho wa ũiru na gĩkuũ
nĩ ta mũndũ na mũrũ wa nyina, kana nĩ ta mũndũ na mwarĩ wa nyina, na andũ erĩ me ũiru nĩ ũgwati, either marĩ a nyina ũmwe marĩ ithe ũmwe, kana metanĩtio ũndũ ũmwe. No nĩ ngũthaitha Ngai we ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mangĩthiathira arata, wa arĩa mangĩrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ marĩrĩrie wĩra wa Ngai, tondũ andũ aingĩ matetagĩra ciana ciao. Aciari aingĩ na mangĩmenya mwana nĩ oraganĩte macuragia nginya title deed nĩgetha mwana ũcio ndakohwo. Ũguo kaingĩ na kaingĩ waganu na ũremi ũkoragwo umĩte kũrĩ aciari. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ njarĩtie hanini mũno ũhoro wa ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo, na ndĩwarĩtie mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na ũhoro wa mũthamaki ma mahinda matatũ na nuthu ya ihinda, na Ngai witũ agatũhe ũũgĩ na ũmenyo tũkahota gũtaũra nuthu ya ihinda na nuthu ya mathaa, tondũ Ngai akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ mũno. Onakorwo ibuku rĩa kũguũrĩrio narĩo no rĩatũguũrĩirie maũndũ maingĩ, nĩ twakuire mũrigo mũritũ na bandani ĩgĩkorwo inene mũno, na mbara igĩkorwo ciĩ nyingĩ mũno, na tũkĩrĩkĩrĩria ibuku rĩu Ngai nĩ atũteithirie mũno, ithuothe tũkĩhũmũka, ona niĩ ngĩhũmũka, na mĩario ĩrĩa yarĩ ho mbere nĩ atĩ gwitũ tũtirĩ twathoma kũguũrĩrio, ndireciragia no tũhote gũthoma kũguũrĩrio na mũrĩira maũndũ macio. No nĩ kũrĩ matahĩkirwo nĩ kiugo kĩa Ngai, no tũkĩaga gũtaũkwo nĩ gũtahĩkwo matahĩkwo nĩ ũhoro ũyũ. Ngai nĩoĩ andũ arĩa marĩ ake, rekei ndĩmwĩre, na Ngai nĩoĩ andũ arĩa marĩ muoyo-inĩ. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mamwe ma marĩa twathomire na magĩtũma ona andũ merirĩrie mũno gũthikĩrĩria kũguũrĩrio, nĩ ũhoro wa makanitha marĩa 7 ma Asia. Mũndũ agĩtaũkwo nĩ ndini yake ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, ona niĩ ngĩtaũkwo nĩ kĩgongona kĩrĩa ndĩ thĩinĩ wa Theophilus Church ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Tũgĩthoma na tũkĩmenya maũndũ maingĩ mũno ma kanitha macio, maũndũ ma makanitha macio, kanitha wa Thuatira, kanitha wa Perigamo, na makanitha mangĩ maingĩ marĩa twathomire ũhoro wamo. No harĩ ũndũ mũnyinyi tu ngwendaga gũkũririkania, na ti reference ya Ezekiel, nĩ reference ya meciria maku, na nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana na ũndaiya, ona noho ndahumbũria ũrĩa harĩ, na tũngwamba gũkũhe ũhoro wĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17, kũguũrĩrio 17, na nĩ ũhoro wa maũndũ marĩa twanaria na maũndũ marĩa twarĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ gũkũririkania tu o hanini, tondũ ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na rĩu nĩwe ũkũmenya kana nĩ ihinda rĩa kũnyitĩrĩra mũndũ, kana nĩ ihinda rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, kana nĩ ihinda rĩa mwĩtĩo, rĩa mwĩonanio, tondũ morathi mothe ũrĩa Ngai witũ ekũndeithagia nĩ mahingu. Ningĩte na rũgendo rũnene mũno na Ngai, na nĩ rũgendo rũkenetie ngoro ĩno yakwa.
na kũngĩ tũrĩ o rũgendo-inĩ ndiagaga kũhakwo ndoro, ndiagaga gũitĩrĩrio maĩ ma makima, ndiagaga kwehererio kwenjerwo marima, no rũgendo rwa Ngai rũtikanakũnogie ona wona mathĩna. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩ nĩ ngwenda tũgerie gũteng'eria ibuku rĩrĩ. Ningĩ araika acio mũgwanja, kũguũrĩrio 17, ningĩ araika acio mũgwanja acio marĩ na mbakũri icio mũgwanja, ũmwe agĩũka akĩnjarĩria kiuga, ũka na gũkũ ngakuonie gũtuĩrwo kwa mũmaraya ũrĩa mũnene ũikarĩte igũrũ rĩa maĩ maingĩ. Andũ a Ngai, thĩ ĩno nĩ ĩtuĩrĩirwo nĩ cioho cia ũragani, nĩ cioho cia ũmaraya, na nĩ cioho cia waganu, na ũrathi wothe nĩ mũhingu. Atĩ ningĩ araika acio mũgwanja acio marĩ na mbakũri icio mũgwanja, ũmwe agĩũka akĩnjarĩria akiuga, ũka na gũkũ ngakuonie gũtuĩrwo kwa mũmaraya ũrĩa mũnene ũikarĩte igũrũ rĩa maĩ maingĩ. Maĩ gũtirĩ handũ matarĩ thĩ, na ũrũrũ wa kũũraga na ũrũrũ wa ũmaraya wa mũndũ mũkoyo Babuloni ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma mabũrũri nĩ mahunjĩte thĩ yothe. Na mahunjĩte thĩ yothe, gũtirĩ mũthamaki ũtarenda kwendwo, na gũtirĩ mũthamaki ũtarenda kwendana, gũtirĩ mũthamaki ũtarenda gwathana, na gũtirĩ mũthamaki ũtarenda gũthikĩrĩrio, tondũ maĩ nĩ mamwe marĩa manyuĩte, maĩ marũrũ ma Babuloni ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma mabũrũri. Ũguo nĩ mabũrũri mothe macokanĩrĩirio hamwe makanyuĩra gĩkombe kĩmwe, na ũmaraya ũrĩa marahũra nĩ wa thakame, nĩ wa gũita thakame. Na rĩu nĩ hegũkinya handũ athamaki macindane nĩ ũraganĩte mũno, nĩ hegũkinya handũ macindane wĩna atumia aingĩ mũno, nĩ megũkinya handũ macindane mbeca, nĩ macindanĩte thahabu, nĩ macindanĩte indo cia mbara, nĩ monanĩtie meharĩrĩirie o gũcirekereria igakĩrute wĩra. Na indo cia mbara ici ithondekagĩrwo mũndũ, o mũndũ akĩenda gwĩtwo super power, na mũndũ akĩenda kuonania hinya na ũhotani wake. No Ngai witũ ekũndeithagia na arandeithia ona ihinda-inĩ rĩrĩ, atĩ nĩ roho ũnyuithĩtio athamaki a thĩ wa Babuloni ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri, kwĩyenda na kwĩgũtha gĩthũri nĩguo gũtũma thakame nyingĩ mũno ĩitĩkange thĩinĩ wa thĩ. Rĩu thakame ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte ya kũragwo na moko ma athamaki, na ũthikĩrĩrie na ũnjigue. Thakame ĩitĩke ya kũraganwo kana ya gũitwo na moko ma athamaki othe a thĩ, tondũ nĩ manyuĩrĩire gĩkombe gĩkĩ kĩa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma mabũrũri. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na ngwĩciria nĩ ũranjigua na nĩ ũranyita, na nĩ wega gũkwĩra harĩa tũrĩ na ũrĩa kũrĩ, no gũkũririkania tondũ nĩ tũgĩthomete. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini-inĩ ĩno ya kerĩ, na nĩwe athamaki a thĩ mahũraga maraya nake, na andũ arĩa matũire gũkũ thĩ magakĩrĩagwo nĩ ndibei ya ũmaraya ũcio wake. Bwana asifiwe sana. Ngai ekũndirikanagia mũhiki ũrĩa ũrarũĩrwo nĩ athamaki a thĩ nĩ tĩri, na tĩri wa gĩtarũ kĩa Africa ũgakorwo nĩ ũhĩtũkĩte mũno na ũgakorwo nĩ mwega mũno, na ũgakorwo gũtirĩ mũndũ ũtarerirĩria mũhiki ũyũ gwĩtwo Africa. Ngai witũ arotũteithia.
na tondu narĩo nĩ ihinda rĩa kanitha kuohorwo na kĩgongona kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Afrika, na Kenya no kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai, nĩ tondũ wa wĩtigĩri wa Ngai, mbara nĩ gũcaca, ũru nĩ ũkũingĩha, ũmaraya nĩ ũkũingĩha, ũrĩu nĩ wongererekete, na Ngai nĩ atũteithie na tuohore maũndũ-inĩ maya ma ũmaramari ma mabũrũri. O bũrũri gũtirĩ bũrũri ũtarĩ kĩmaramari kĩaguo. Kĩũĩkaine gĩkĩ nĩ kĩmaramari ta kĩrĩa kĩahingũrĩirwo hĩndĩ ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na gĩkĩohorwo na andũ makiuga marekerio kĩo. No ũmũthĩ ũyũ ũmaramari ũrĩa ũrĩ kuo nĩ wa kwendia nginya tombo wa andũ, nĩ wa kwendia nginya higo cia andũ, nĩ wa kwendia nginya ciĩga cia ndiri cia andũ, nĩ wa kwendia nginya tĩri, thahabu na gold na indo iria ingĩ ciothe. Ũguo tĩri wa Ngai nĩ ũteng'eranĩtio naguo tondũ nĩ ũtonga mũnene. No thĩna ũrokĩra haha tondũ andũ aya nĩ mekũruta marĩtwa maritũ mũno ma kũruma Ngai, na arĩa mategwĩtĩkĩra kũruma Ngai wa Isiraeli nĩ kũninwo mekũninwo, nĩ kũneanwo mekũneanwo, o ta ũrĩa Danieli aneanirwo hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo mũthamaki Dario. Nĩ megwĩka maũndũ ma mwĩgerero makĩria ma ũrĩa muonete, na nĩ megwĩka maũndũ ma mwĩgano makĩria ma ũrĩa muonete na mũiguĩte. No nĩ megũkorwo makĩruma Ngai na marĩtwa maritũ mũno, no ihinda rĩao rĩa gũtuĩrwo rĩtigũkuhĩrĩria, nĩgetha mahĩtithie ona arĩa mũre kwahoteka, na nĩgetha maninithie na magerie kũnyararithia wĩra wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ũndũ ũyũ ndĩrawaria ndĩna authority ya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na Ngai ũrĩa ũhete ũũgĩ na ũmenyo wa kiugo gĩake, Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka. Ũcio nĩwe njaragĩrĩria, na nĩguo gũthomera laini ya 3 ũigue Johana ũyũ wa kũguũrĩrio, tondũ maũndũ maya tũraria kiugo kĩa Ngai kiugĩte erirwo akonio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na mategũkorwo mekuo, kĩambĩrĩria kĩa mahinda na mũico wa mahinda. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rekei tũtige kũriganĩrwo atĩ ndamathia ya rĩera nĩ ĩrutĩte wĩra wayo, ndamathia ya internet nĩ ĩrutĩte wĩra wayo, ndamathia ya TikTok, ya Facebook, ndamathia ya social media nĩ ĩrutĩte wĩra wayo, na maciaro mayo no mũmonete, na andũ a gũtaũkwo nĩ mataũkwo. Tareke ngũthomera laini ya 3 nĩgetha ũthikĩrĩrie na ũnjigue. Akĩnjoya ndĩ thĩinĩ wa roho, akĩndwara werũ-inĩ, ngĩkĩona mũndũ mũka ũikarĩire nyamũ ndune ta gakarakũ, ĩiyũire marĩtwa ma irumi mwĩrĩ wayo cia kũruma Ngai, na ĩna mĩtwe 7 na hĩa 10. Hĩa ici 10 nĩ mothamaki marĩa 10 mekũnyitana thĩinĩ wa thĩ. Tene mareitaga G10, G8, but now mekwĩta G10, tondũ kũrĩ na mothamaki mangĩ maciarĩrĩirwo ma rũhĩa rũrĩa ndamũheire ũhoro waruo rwamerire gatagatĩ ka rũhĩa rũngĩ, matarĩ na hinya na matarĩ igweta, no nĩ magĩire igweta nĩ tondũ wa hinya wa dragon ya hĩa 7. Na bũrũri ũrĩa wĩhangĩrĩte ho nĩ bũrũri wa China, no nduonekaga ta wĩ mũũru tondũ indo ciothe nĩ ikĩrutagwo, no ũrathi no ũrathiĩ na mbere na kũhinga, na ũrathi no ũrathiĩ na mbere na kuonekana ariũ na arĩ ithe witũ. Tareke ngũcokerere thĩinĩ wa laini ya 3. Akĩnjoya ndĩ thĩinĩ wa roho,
Johana akĩoywo nĩ mũraika ũyũ wa Ngai thĩinĩ wa roho akĩndwara werũ-inĩ, ngĩkĩona mũndũ mũka ũikarĩire nyamũ ndune. Mũndũ mũka ũikarĩire nyamũ ndune, mũndũ mũka nĩkĩ kĩngĩ angĩkwenderia tiga roho wa ũmaraya? Mũndũ mũka nĩkĩ kĩngĩ angĩkũnengera tiga spirit ya lust? Rĩu aikarĩire nyamũ ĩno ndune, na nyamũ ĩno ndune nĩ waigua ĩna mothamaki maigana. Nyamũ ĩno ndune nĩ waigua ĩna hĩa cigana na mĩtwe ĩigana. Ũguo ĩragaĩra athamaki aya roho wa ũmaraya na roho wa ũragani. Na wahana to gũkararia mũmaraya ũyũ, maũndũ maya ma ũmaramari marĩa ma bũrũri, Ngai witũ atũteithie mũno. Andũ mambĩrĩrie kũnyitwo mĩgwate, andũ mambĩrĩrie kũhoithio Ngai ĩno kĩa hinya, na andũ mambĩrĩrie gũtahikio Jesu, tiga ũguo gũtahikithanagio na gũkũ kwa gwata ndaĩ na hitho life thĩinĩ wa mabũrũri. Akĩnjoya ndĩ thĩinĩ wa roho akĩndwara werũ-inĩ, ngĩkĩona mũndũ mũka ũikarĩire nyamũ ndune ta gakarakũ, ĩiyũire marĩtwa ma irumi mwĩrĩ wayo. Mwĩrĩ wayo wothe ũiyũire marĩtwa ma irumi mwĩrĩ wayo cia kũruma Ngai, irumi cia kũruma Ngai, na ina mĩtwe mũgwanja na ina hĩa 10. Mĩtwe mũgwanja na hĩa 10. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na ithe witũ, tondũ nĩ tũkwendwo tũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũraikara ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Marĩtwa maya ma kũruma Ngai maihũrĩte mwĩrĩ wa nyamũ ĩno, na nĩ ndune ta gakarakũ, ta rangi wa gakarakũ. Rangi wa gakarakũ kwĩ hĩndĩ twathiaga gwetha wa rangi ũcio wa gakarakũ twĩ thukuru, ũkaũhihinyaga ũguo ũkahutithagia karamu karĩa twagetaga mata pens sijui what, ũgakĩandĩka naguo, na no wakĩandĩkaga wega, no ti rangi ndwagĩkoragwo nĩ ithuĩ twethondekagĩra, na wanyita guoko nĩ waikaraga mũno ũngĩkoima rangi wa gakarakũ, rangi ũcio mũtune. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na marĩtwa ma irumi mwĩrĩ wayo, irumi cia kũruma Ngai, na ĩna mĩtwe mũgwanja na hĩa 10. Hĩa ici 10 nĩcio ngwendaga ũcinyite wega mũno, tondũ mothamaki marĩa mekũnyitana kana thĩ iria ikũnyitana, thĩ 10, athamaki 10 thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ yao na tũnua-inĩ twao, ona mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ, megũkorwo maiyũrĩte marĩtwa ma kũruma Ngai, megũkorwo maiyũrĩte marĩtwa ma gũcambithia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na megũkorwo maiyũrĩte marĩtwa ma gũconorithia wĩra wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ ndagũthomeire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na ngĩkwĩra ũhoro ũcio nĩ ũrĩho thĩinĩ wa kũguũrĩrio, tondũ nĩ kũrĩ andũ mekwĩyendithĩrĩria kũrĩ athamaki o ta mũtugo, o ta ũrĩa wonaga no kũrĩ andũ meyendithagĩrĩria kũrĩ ahunjia, kũrĩ andũ meyendithagĩrĩria kũrĩ macibũ ma itũũra, kũrĩ andũ meyendithagĩrĩria kũrĩ anene ao, kũrĩ andũ meyendithagĩrĩria kũrĩ andũ a mĩthemba yothe na kũrĩ athamaki, na ũndũ ũcio nĩguo ũgũkorwo ũgĩikĩka. Ũguo andũ a kwĩyendithĩrĩria nĩ megũkora mũndũ mũkũyũ nĩ ehumbĩte biũ biũ tũhiga twa goro, nĩ megũkorwo magĩkenio nĩ mũndũ mũkũyũ, na nĩ megũkorwo magĩkenio nĩ maũndũ ma ũmaramari. Ũguo nĩ megũkorwo makĩgaĩrwo o mũndũ thakame ĩrĩa ekwacainĩrwo. Andũ arĩa mendagia indo na magathiĩ magĩkaga marketing, na magathiĩ makĩendagia product ciao o ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Rĩu haha nĩ riboti ya gũcokia thakame igana atĩa ĩrĩa we wĩtĩte. Ariũ na ithe witũ, kanitha wa Ngai nĩ warahũke, na ũrĩa ũrathikĩrĩria aigue ũrĩa roho arera makanitha, na ũrĩa roho arera andũ a Ngai. Na we nĩwe mũndũ wa Ngai ihinda rĩrĩ, we nĩwe mũndũ wa Ngai ũrĩa ũtabanĩtio gũkorwo ho ihinda rĩrĩ, na nĩkĩo rũcinĩ nĩ ũtuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Na watuo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, ũkehokerwo wĩra wa kũmomora ũmaramari ũyũ, ũmaraya ũyũ, maũndũ mothe marĩa mekuo ma kũruma Ngai nĩ ũhetwo hinya wa kũmatharia na kũmamomora. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 4,
nake mundu mukocio ni ehumbite nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, nake agemia na thahabu na tuhiga twi goro na turia twitagwo ruru, o uria mumarayegemagia mumaraniegemagia na rangi mutune guku iromo, niegemagia na rangi guku muiru, tondu uguo niguo ona mundu gwitwo Jezebel ageretie kwigemeria mundu gwitwo Jehu kana Jahu. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tuiguirira tha esiritie Jahu ni egutegwo ni rangi mutune wa miromo, na aria mehakaga makirio mathina mao na no wega ikanira uguo umbitwo ni Ngai. Tathikiriria uigue nigetha ngwire uria ndirenda gukwira. Take tucokera-ini ya 4. Nake mundu muka ucio ni ehumbite nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, uguo ni kwigemia egemetie, na kwigemia guku ri ekegemia na thahabu na tuhiga twi goro na turia twitagwo ruru, na guoko akanyita gikombe gia thahabu kiiyuire maundu ma umaramari. Gikombe giki ti kiohonokio, giki ti gikombe kiria tunyuagira thakame ya Jesu Kristo. Giki ni gikombe kinyititwo ni ndamathia na kirenda kuhingisa kana kihingise gikombe kiria kinyuagirwo ndibei ya mwathani witu Jesu Kristo. Uguo giki kinyititwo kiiyuire maundu ma umaramari, akanyita gikombe gia thahabu kiiyuire maundu ma umaramari o maria mathuku ma umaraya wake. Gikombe giki anyitite kiyurite maundu ma umaramari, na kigo kia Ngai kiroiga o maundu maria mathuku ma umaraya wake. Mwathani Ngai witu arogocwo muno, na Ngai witu aroturirikana muno, na ni wega uthikiririe ndumiriri ino. Na thithi akandikwo ritwa ria hitho u, na kwanja rikandikwo na capital letter: Babylon uria munene nyina wa maraya na wa maundu maria ma umaramari ma bururi. Mwathani arogocwo. Ati na thithi akandikwo ritwa ria hitho u, uguo mumaraya uyu waroka na hitho hariwe, ena uhi, ena wengi no kuri, nigetha thatie na thahie bururi. Gikombe giki ni arenda kiiyure thakame ya ciana cia bururi. Gikombe giki ni arenda kiiyure thakame itari undu wihitie thiini wa muhuro wa riua. Gikombe giki ni arenda kiiyure thakame ya maundu ma umara, tondu gikuite maundu ma umaramari ni gikuite ruhiu rwa witi wa thakame, ni gikuite waganu. Gikombe giki maundu ma umaramari maria gikuite ni gikuite uragani, tondu kirenda thakame ya mundu, tondu giki gitiri na thakame ya gaturume, tondu angihota gwitiria riri wa thakame ya gaturume. Uguo thakame iri gukorwo thiini wa gikombe giki ni thakame ya mundu, ni thakame ya mwana itari undu wikite, ni thakame ya muthuri, ni thakame ya mutumia, ya mwanake ona muiritu. Ni ihinda ria andu kuma methare maundu-ini maria matari na kiguni, maundu-ini maria matari na ungai. Weherere, tondu rugai rwa mundu mukoyo ni rukinyu, na nikiandikitwo ritwa ria hitho u, ndukae kumumenya na ndukae kumukurana. Babylon uria munene nyina wa maraya na wa maundu maria ma umaramari ma bururi. Tathikiriria Ngai gatatu. Ngiona mundu muka ucio muriu akario ni thakame ya andu aria amure. Uguo gikombe giake kina maundu ma umaramari, no thakame ya andu aria amure ta Stefano, thakame ya andu aria amure ta Petro, thakame ya andu aria atheru a Ngai aria mambatire mbere itu, na aria methireire makuite mutharaba, na nabii a Ngai a tene. Thakame yao iria yaitirwo ni athamaki a thi niyo yarite mundu mukoyo, na agaikara te muriu tondu wa thakame ya andu aria amure. Thakame iria itite na iria itikite
emutuite ta muriu Ngai witũ arotuteithia muno no nake mũraika wa Ngai akirugama akiruta igongona anyitite gacuri kaihurite ũbumba ũmwe wa ũrĩa ndarumeirwo muno rĩrĩa ndacinaga ũbumba na ngĩkĩra Ngai nĩ thengio tondũ ndogo ethiaga thĩ yothe na ngĩrimitwo ngĩrwo wagĩrĩirwo gũcina kanini na tirio racina wagĩrĩirwo anga nĩ wacinire mũingĩ andũ magĩkorora na ũrĩa ũracinirwo batikanĩcĩte ndũnaria ũhoro waguo ndogo ĩraiyũra kũu guothe Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ ũhoro wa ũrĩu wa mũndũ mũkoyo nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri atĩ ingĩona mũndũ mũka ũcio mũrĩu akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya aira a Jesu Mwathani arogocwo nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra tiga gũkorwo wĩ mũira wa maũndũ maingĩ korwo wĩ mũira tu wa atĩ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai tiga gũkorwo wĩ mũira wa maũndũ maingĩ korwo wĩ mũira wa atĩ Jesu nĩ ahonokanagia Jesu nĩ ambirwo mũtharaba-inĩ na agĩkua na akĩriũka korwo wĩ mũira wa Jesu ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mũira wa Mwathani witũ Jesu Kristo Bwana asifiwe sana tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya aira a Jesu na ndamuona ngĩgega o kũgega nginya mũrũ ithe witũ haha hakuhĩ etwo magega tondũ wa maũndũ marĩona na maũndũ marĩa igua na maũndũ maya areyonera na maitho make Bwana asifiwe sana na nginya na mũraika ũrĩa wamũceragia kũu guothe nginya kũrĩa werũ-inĩ no wamũceragia kũrĩa matu-inĩ agĩkinyĩrĩria ihinda rĩa kũmũũria Johana we ta gũthagũtha ũcio mũriganĩtie mũriũ we wagegio nĩkĩ Bwana asifiwe sana tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrakiuga maandĩko maroiga atĩrĩrĩ nake mũraika akĩnjĩra atĩrĩ wagegio nĩkĩ nĩngũkwĩra hitho ya mũndũ mũka ũcio na ya nyamũ ĩyo ĩmũkuĩte ĩyo ĩna mĩtwe mũgwanja na hĩa 10 ta thikĩrĩria ũigue nyamũ ĩyo wona rĩ yarĩ ho na rĩu ndĩrĩ ho na nĩĩkirie kwambata yume irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi na ĩcoke ĩthiĩ rĩũrĩro-inĩ nao andũ arĩa matũire gũkũ thĩ arĩa matandĩkĩtwo marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa muoyo gwatarĩ rĩa thĩ yambĩrĩirie kũmbwo nĩ kũgega makagega ndikwenda ũgege mona nyamũ ĩyo ũrĩa yarĩ ho na rĩu ndĩrĩ ho na no gũka ĩrĩũka ugai amen agĩtarĩrio ũhoro wa nyamũ ĩyo no maandĩko magĩthiĩ na mbere hakerwo atĩrĩ haha nĩ hagwĩciria na ũgĩ na ũgĩ ũyũ tũkũũruta kũ ũgĩ ũyũ no twĩtĩkĩrire kũrutwo na gũthomithio nĩ mũtũteithia ũrĩa twatigĩirwo arĩ we Roho Mũtheru wa Ngai atũteithie na atũrute ũhoro wa nyamũ ĩyo na tũtarĩrie wega ũhoro wa nyamũ ĩyo na he mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe haha nĩho ha ũgĩ ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere kĩringo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩ honu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe Bwana asifiwe sana rwĩmbo rũgagĩthiĩ ũguo na
gikindira uhoro urio kiriho reke gucokerere laini ya kanana uigue wega nyamu yo wona ri yariho na riu ndiriho na nikirie kwambata yume irima riria ritari gituri na icoke ithie riuriro-ini nao andu aria matoire guku thi aria matandikitwo maritwa mao ibuku-ini ria muoyo gwatari ria thi yambiriirie kumbu ni kugega makagega mona nyamu iyo uria yariho na riu ndiriho na no guka iriuka mandiko matheru ma Ngai witu magatwira thiini wa laini ya kenda haha ri ni hagwicirio na ugi na hau ukururire haha ni hagwicirio na ugi atiriri mitoyo mugwanja ni irima mugwanja iria mundu muka ucio aikarire haya irima mugwanja iria mundu ucio aikarire nicio ciaringithanio na mitoyo mugwanja ningi niyo athamaki mugwanja atano ni marikitie kugwa umwe eho na uria ungi ndari aroka oka no muhaka aikare o ihinda inyinyi ugai emeni nayo nyamu iyo yariho na riu ndiriho yo nyene ni wa anana ona wa acio mugwanja nayo ni ya gugathie riuriro-ini ni ya gugathie riuriro-ini haya tathikiriria uigue laini ya 12 nacio hea icio wona 10 ni athamaki 10 matari maraheo wa guthamakira no ni akuheo wathani ota athamaki maikare naguo thaa imwe hamwe na nyamu iyo. Bwana asifiwe sana. Maikare ihinda inyinyi muno no maikare uthamaki-ini wa nyamu iyo. Acio mekariko kamwe na makahe nyamu iyo uhoti wao ona wathani wao. Haha uthikiririe muno na unyite. Athamaki aria mari kuo ni magite kiriko na ndamathia. Na nigetha maikare athamaki-ini na maturi athamaki-ini ni kuri githimi gia thakame iria metitio. Ni kuri tuhuno turia metitio. No ndu wambiriirie igongona-ini cia Ngai. Undu wambiriirie makanitha-ini. Uthamaki ungi kana utongoria ungi urona andu makioya kanitha-ini ni wa thakame. Itari undu wikite. Na ndukuri angi metereirio matari maraheo. Mekuheyo hinya wa gwatha kanitha ni mundu mukoyo gwitwo Jezebeli. Ndikwamba gucoka na thutha hau. Bwana asifiwe sana. Andũ ni mekugia kariko no thamaki wa nduma na ni magite kariko no thamaki wa nduma na matiri na thakame yao meguitanga thakame ya bururi. Babylon uria munene nyina wa maraya na wa maundu maria ma umaramari ma bururi ni megwitikirio kuruta magongona mao beyond the boundaries. Ni megwitikirio kuruta magongona mao tondu ni mekugia kariko na ndamathia na ni magite kariko na ndamathia. Riu ni urugame mwanya na ithenya ukararie ugeni ona muthamaki uria unjataga gia kariko na ndamathia thakame yakwa ndekumiona. Itura-ini ona sifu witu uria wikuo agia kariko na ndamathia ni thina wake. Niye kumenya kiria kuneana no tini. Mutungatiri uria usaritie kigongona gia kuge kana mwaki wa kuge kare kigongona-ini agia kiriko na ndamathia ni thina wake. To ni maundu ma umaramari maraka igongona
nĩ maũndũ ma ũmaraya maraka igongona, nĩ maũndũ ma ũmaraya mahothetwo thĩinĩ wa igongona-inĩ. Mĩhothi mĩingĩ na indo nyingĩ iraheanwo kanitha-inĩ nĩ tondũ nĩ cia ũmaraya. Ngai arotũiguĩrĩra tha, tũkahũthwo moko-inĩ ma maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri, tondũ na igongona cia Ngai Jezebeli nĩ athanĩte. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mũritũ mũno, na Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Tareke tũcoke na thutha hanini, na ndikwenda gũcoka na thutha hanini. Twambe tũcoke thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ, tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 20. Kũguũrĩrio igĩrĩ raini ya 20. Ũndũ ũcio ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebeli wĩtuaga mũrathi wa maũndũ. Nĩ gwĩtua metuaga arathi andũ aka aya, nĩ gwĩtua metuaga arathi, nake akaruta ndungata ciakwa ũhoro-inĩ wake, agagĩcihĩtithia ihũrage maraya na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha mũno, na nĩndamũheire ihinda rĩa kwĩrira, no nĩaregete kwĩrira atigane na ũmaraya wake. Ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa ĩgeretwo ya kũruta mĩaki ya kũngĩ ĩgoka ĩgakia mĩaki ĩtagĩrĩire igongona-inĩ cia Ngai. Ũkona andũ nĩ ciĩrĩro marerĩrwo, andũ nĩ iheo maraheo nĩ mũndũ mũkoyo gwĩtwo Jezebeli, na nĩaroka akaingĩra thĩinĩ wa mũtumia, akaingĩra thĩinĩ wa mũndũrũme, na nĩ gwĩtua etuaga mũrathi wa maũndũ. No ũyũ Jezebeli ndũgecirie atĩ akĩratha ndekũrĩra, ekũratha narĩre. Ũyũ ekũratha narĩre, ona ekũgucĩrĩria andũ aingĩ mũno na maithori make. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kĩgongona gĩa Theophilus Church kĩrĩa kĩ rungu rwa John Gĩthire, Ngai aromũtigithũkania na roho wa mũndũ mũkoyo gwĩtwo Jezebeli. Ũyũ wĩtuaga mũrathi wa maũndũ, no nginya arote, no nginya onio kĩoneki, tondũ nĩ mũrathi. Mũrathi nĩ mũndũ ũrotaga, mũrathi nĩ mũndũ wonagio maũndũ maingĩ, agagĩcũthagĩrĩria ihũrage maraya na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Ngai akoiga atĩ nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira, na nĩaregete kwĩrira atigane na ũmaraya wake. Atĩrĩrĩ, ngũkĩmũrekania ũrĩrĩ igũrũ, na arĩa matharanagia nake ndĩmonie mĩnyamaro mĩnene, marega kwĩrira matigane na ciĩko ciake. Ihinda rĩu hau nĩho tũrĩ, ũnyite na ũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ ũranyita ũndũ, kana hihi nĩ ndĩrathiĩ ihenya, kana nĩ ndĩrathiĩ kahora, tondũ ndĩrenda kũrĩkia kũguũrĩrio 17, tondũ nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩnayo ya mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Acio meka rĩko kamwe na makahe nyamũ ĩyo ũhoti wao ona wathani wao, nĩ roho ũrĩa wa Jezebeli, makagĩa kĩrĩko na roho wa Jezebeli, makagĩa kĩrĩko na mũrathi ũyũ wa maheni, na mũhoyanĩri ũyũ wa maheni. Na ndona kĩndũ kĩũru ta mũtumia aingĩrĩtie roho wa ũhoyanĩri wa maheni, angĩgataũkĩka ona andũ makoma mũrũmĩrĩire mũno na makamuma thutha mũno, na andũ matimenyaga na matitaũkagwo, tondũ no nginya arĩrĩra na ritho rĩmwe na ambagĩrĩria kũrĩra na ritho rĩa left, to rĩa right nĩ rĩa ũhotani. Ambĩrĩria kũrĩra na ritho rĩa left, agoka right, ũgeciria nĩ Ngai, no nĩ kũhĩtithia arahĩtithia nginya na andũ arĩa amũre. Ngai witũ arotũteithia, no aiyũrĩtwo nĩ maũndũ ma ũmaraya na maũndũ ma ũmaramari, na nĩmo matũmĩte akie mĩaki ya kũngĩ kĩgongona-inĩ, nĩgetha ahĩtithie andũ a Ngai, ahĩtithie andũ a yuthi, ahĩtithie anake, ahĩtithie airĩtu, ahĩtithie athuri na ahĩtithie atumia, na ahĩtithie kanitha wa Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Johana mwendwa akĩonio maũndũ maya, na akĩrwo maũndũ maya ndĩrakuonia gũtirĩ hĩndĩ matagakinya,
na nĩ ngwĩrĩte gũkũ Johana ona ndarĩ na ũira araruta ngĩkwĩra Johana ararutĩra ũira thĩinĩ wa kũgũrĩrio 21 tondũ nĩ hwagitũkire akiuga ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere nĩ gũthenga rĩa thengete Johana 21 kũgũrĩrio 21 ngĩcoka akĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga cia thengete igathira iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga akĩambĩrĩria rĩu kũruta ũira wa maũndũ marĩa onete tondũ arorete kũrĩkĩrĩria gũthiũrũrũkio kũrĩa arathiũrũrũkio Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra Bwana asifiwe sana ndiyo kana nĩ tũratwarana kana tũrĩ hamwe kana hihi ũrĩ o toro ndira understand Bwana asifiwe sana tathikĩrĩria ũigue laini ya 14 one makarutĩra gatũrũme mbara nake gatũrũme amatorie tũcoke na haha thĩinĩ wa ibuku rĩa kũgũrĩrio 12 no tũtigũthoma tondũ nĩ tũthomete mũraika Mikaeli ũririkane nĩ mbara arutĩire Ndamathia na araika ake no mũraika Mikaeli na araika ake magĩtoria Ndamathia nayo Ndamathia ĩkĩharũrũkio mũhuro wa riũa igũrũ rĩothe rĩkĩgĩa na mũcayo na rĩkĩgĩa na mũcakaĩko mũnene mũno likiuga ũiya wakwa kaĩ kũrĩa thĩ kũrĩ na haro-ĩ kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ a ithe witũ nĩ aharũrũkio mũhuro wa riũa no igũrũ wa rĩu Johana ũyũ akĩigua makiuga thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa kũgũrĩrio Johana ũyũ wa kũgũrĩria akĩigua makiuga athuri arĩa 20 na ciũmbe iria imuoyo ona araika arĩa Ngai marĩ igũrũ makiuga we nĩ wagĩrĩire we nĩ ũtoranĩtie nigetha nakĩo kiugo gĩconfirm atĩ nĩ tũrĩtoranagia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ na nĩ tũrĩtoranagia na ũndũ wa thakame ya gatũrũme na nĩkĩeroka haha laini ya 14 one makarutĩra gatũrũme mbara nake gatũrũme amatorie nĩgũkorwo nĩwe Mwathani wa athani ugai amen ona mũthamaki wa athamaki ũguo na athamaki aya magĩka maũndũ ma thiri na makĩhũra maũndũ ma ũmaramari mũmenyerere mũno na mũikare mũĩ na nĩ mũĩ nĩ kwĩrigithia mwĩrigithagia nĩ kũrĩ mũthamaki wa athamaki ũgũkĩrĩra mothamaki manyu na haraganie mothamaki manyu na mbara ĩrĩa mũkumbĩka thĩinĩ wa thĩ gatũrũme nĩ egũtorania mbara ĩrĩa mũrorete kũhagĩka thĩinĩ wa thĩ gatũrũme nĩ egũtorania nĩ ndamwĩrire gũkũ na ngĩmwĩra ona okorwo nĩ indo ta bica nĩ irĩthiĩ ũguo ithengio na hau nĩho tũrorete hatigarĩte handũ hanini mũno mabũrũri mothe rĩu andũ maingĩrana kũingĩrana nigetha ũhoro wa namba ũkorwo wĩ mũhũthũ na ũkorwo ũtarĩ mũritũ namba ya mũndũ tondũ nĩ yambĩrĩirie 666 na hau naho nĩ ha ũgĩ tũgĩcoka thĩinĩ wa kũgũrĩrio 13 ĩgĩũka kũrĩkĩrĩria haha thĩinĩ wa kwambĩrĩria 16 kwambĩrĩria 15 ona ũngĩambĩrĩria kuma 11 nĩ ũgũthoma ũhoro ũcio wega na nĩ ũkuona ũhoro wa namba ĩyo 666 na nĩ namba ya mũndũ ũguo gũkorwo ĩ namba ya mũthamaki ũmwe nĩ gũkorwo arĩ mũthamaki wa ndini Ngai witũ nĩ atũteithie mũno athamaki ahunjia ũhoro no ũritũhe mũno no mũhe kanitha na mũtikambe kũra andũ a Ngai mwambe mweterere ni no gũthomera ngũthomagĩra ũhoro ũrĩa Ngai andeithĩtie ngũcokerere tareke ngũcokerere thĩinĩ wa raini ya 14 njoke nyitithanĩtie ndĩkĩtie one makarutĩra gatũrũme mbara nake gatũrũme amatorie nĩ gũkorwo nĩwe Mwathani wa athani ona mũthamaki wa athamaki na arĩa menake arĩa metirwo arĩa mathurirwo o arĩa ehokeku magatorania onao arĩa ehokeku tajiragia atĩrĩrĩ wĩ mwĩhokeku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kana no mĩaki yaku ũngĩũrathiĩ ũkĩrutaga ũkĩrehaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kana no maũndũ ma ũmaramari ũrarehe ũgekĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wĩ mwĩhokeku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wĩ mwĩhokeku ũhonokio-inĩ wa Ngai wĩ mwĩhokeku mwĩrĩ-inĩ ũcio waku wĩ mwĩhokeku meciria-inĩ macio maku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩ mwĩhokeku mĩkĩre-inĩ yaku yothe ya maũndũ
bakorwo nduri mwihokeku ambĩrĩria kwĩhokeka ũmũthĩ, tondũ wĩhokeku nĩ ũratorania na nĩ wakĩigua. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, maĩ na macio wona hau mũmarawe ũcio aikaire nĩ iruka cia andũ, nĩkĩo ngwĩrire maĩ macerete thĩ yothe, ndiũĩ kana nĩ ũraririkana ngĩkwambĩrĩria ũguo, na irĩndĩ na ndũrĩrĩ na mĩario. Huko nĩ gũthombocana. Laini ya 16, nacio hĩa icio wona 10 ona nyamũ nyene, acio nĩ gũthũra magathũra mũmaraya ũcio, mamũtige akirĩte ihoru na enjaga na marĩe nyama cia mwĩrĩ wake, na mamũcine na mwaki athire biũ. Tathikĩrĩria gwĩra-inĩ ya 17, amu Ngai nĩ amatarĩte ngoro-inĩ ciao meke ũrĩa we atuĩte. Ndiũĩ kana nĩ ũtarĩtwo nĩ Ngai wĩke ũrĩa we Ngai atuĩte, na wĩke ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka, na magĩe karĩko kamwe na mahe nyamũ ĩyo ũthamaki wayo kinya mauge nginya mauge ma Ngai marĩkie gwĩkĩka. Ihinda inyinyi mũno nĩgetha mauge ma Ngai marĩkie gwĩkĩka, hinya wa Ngai ũrĩkie kuonekana. Nake mũndũ mũka ũcio wona niwe itũra rĩrĩa inene rĩtũire rĩthamakagĩra athamaki a thĩ. Ũhoro wakwa wĩ haha, ũthamaki ũyũ wathiĩ ũrorete kũgayũkana, no nĩ ũkũhana tarĩ kũnyitana ũranyitana, na morathi maingĩ mothe nĩ mahingu, ariũ na arĩ a ithe witũ. No nĩ ngwenda ũtarwo nĩ Ngai na ũtarĩke, ũtarwo nĩ kiugo kĩa Ngai na ũtarĩke, tondũ mwene mothamaki mothe mathĩ, mũthamaki wa athamaki, negũkorwo mũthamaki nginya wa thamaki arĩ ũru, Jesu kĩgongona kĩama hakuhĩ kũgĩra kanitha. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, gĩa karĩko na Ngai, tondũ ũru ũrĩa ũkwarahũka thĩ gũtirĩ mũndũ ũgwĩtiria, kiugo nĩ mbara iria ikwarahũka thĩ gũtirĩ mũndũ ũgũciĩtiria, ruo rũrĩa rũkwarahũka thĩ gũtirĩ mũndũ ũkũrwĩtiria, tondũ mũndũ mũkoyũ nĩwe ũrathamaka, mũndũ mũkoyũ nĩwe ũrathamaka, nĩwe ũragaya wĩra mothamaki-inĩ mothe mathĩ, na gĩkombe kĩrĩa gĩake anyitĩte kĩiyũrĩte thakame ya andũ arĩa, thakame ĩrĩa ĩitĩtwo ya andũ a Ngai, nowe nĩ arĩtwo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre, thakame ĩrĩa ĩitĩkĩte ya andũ arĩa amũre ndĩramũhe thayũ, na nĩkĩo Gatũrũme nĩ egũka na atoranie. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha na atũtoranĩrie. Ndũmĩrĩri yakwa nĩ hũthũ, thĩ ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩiyũrĩte mũnungo wa mbara, thĩ ĩiyũrĩte mũnungo wa njũragano, thĩ ĩiyũrĩte ũitangĩki wa thakame, na ĩranunga o gũitanga thakame. Mothamaki nĩ mokanĩrĩire na nĩ megũthiĩ na mbere na kuokanĩrĩra, mothamaki nĩ megũkanĩrĩra mũno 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 makĩria ma ũrĩa mũreciria, na ũndũ ũcio nĩ ũteng'erete na nĩ ũhiũhĩte mũno, o ta ũrĩa kanyamũ karĩa gakonjaga uthi gateng'eraga ihenya gĩkonja uthi, mũtumi na macini agĩtuma, ũguo nĩguo maũndũ macio mateng'erete matariĩ. Na ihinda rĩu nĩ ikinyu, ariũ na arĩ ithe witũ, mũndũ amenye position nĩ rĩrĩa rĩngĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ndũkae gũ compromise. Ona wahũrwo na maĩ ma makima, ona wetwo ciugo nditũ, kirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ, tondũ maũndũ ma ũmaramari ma bũrũri marorete kuoneka. Imaramari cia Kenya nĩ ikũnyitana na imaramari cia Sudan, nĩ ikũnyitana na imaramari cia Somalia, inyitane na imaramari cia Egypt, na nĩ megũkorwo makĩenda gũcontrol thĩ. Ũcio nĩ ũrathi ũtaiguĩte handũ hangĩ. Mĩitũ ĩrĩa mĩnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kũnyitana na mabũrũri marĩa mangĩ, na nyitane na mabũrũri marĩa mekũraihu na marĩa marĩ gũkuhĩ, nĩgetha magerie gũcontrol economy ya thĩ. Na nĩgetha ũndũ ũcio wĩkĩke, kũrĩ thakame gũitĩka mũno,
kuri uru muingi muno kuoneka no Ngai ni ekuhitha aria mekugia kariko hamwe nake. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Njatukano ni ikugia thiini wa gitaro kia Africa, njatukano ni ikugia thiini wa gitaro kia Asia, ona thiini wa mabũrũri-inĩ maria mari magikitaga superpower. No gukugia na njukanĩrĩria muno. No rekei ndimwire ni ihinda ikinyu ria mabũrũri mokanĩrĩre na tukoige cindwe hanti hongwiraga uge cindwe ticindwe pepo baya ĩru ũroiga cindwe na nĩ ũrathi ũrahinga tondũ nĩ ũrathi wa Ngai ũrahinga. Mũthamaki no thamaki ũkanĩrĩre ucoke wethe njĩra. Wetha njĩra nĩ ũkuona nĩ ũkũmenya njĩra ĩrĩa ũkũgera. No ngwĩre atĩrĩrĩ, ruo rũtutungĩirie ta mũndũ mũkokũrũmwo, thĩna ũtutungĩirie ta mũndũ mũkorĩihu, no kwĩ Ngai matu-inĩ ũrathara kanitha wake. Na ndiũĩ kana nĩ ũkuonekana gatagatĩ-inĩ ga kũgĩa karĩko na Ngai, tondũ Ngai egũtara andũ arĩa marĩ ake, na nĩkĩo aramũtara nginya na ihinda-inĩ rĩrĩ. Na andũ a Ngai nĩ aingĩ, ndũgecirie atĩ andũ a Ngai nĩ anyinyi. Andũ a Ngai nĩ aingĩ, na andũ arĩa Ngai aratara metĩkĩra gũtarĩka ũhoro wa kũhonokanio nĩ ũkuonekana thĩinĩ wanyu na nĩ ũkuonekana thĩinĩ wakwa. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa Ngai witũ ekũndeithagia ũhoro wa mbara ya kũndũ gwetagwo Magidoni, nĩ kũigua tũiguaga, nĩ gũthoma tũthomaga, kĩeha kĩu nĩ gĩgũtũkinyĩrĩra tũkĩonagĩra na maitho. Matũũra manyu mothe nĩ mekũihũra mwaki, nĩ mekũihũra ithingithia cia thĩ, matũũra manyu mothe nĩ mekũihũra mũthiro wa maĩ, na no megũcoka maiyũre ũhoro wa kũninanwo na guoko gwa athamaki. Ndiũĩ kana ũhoro ũcio nĩ waritũha, na ndiũĩ kana nĩ mwanyita, tondũ marakara ma Ngai marĩa mei mũno me igũrũ mũno nĩ tondũ wa waganu wakwa, nĩ tondũ wa waganu waku. Bwana asifiwe sana. Thakame nĩ ĩgũitĩka na moko ma athamaki a thĩ, no megũitana thakame na moko ma andũ angĩ. Ũguo gũtirĩ na thayũ. Mĩaki nĩ ĩkuongerereka mũno, na ĩngĩgũkorwo yakĩtio nĩ andũ na gũcinwo na mbomu, na matũũra kũhũrwo, na matũũra gũkĩrĩrwo gũtarĩ ũndũ mekĩte, tondũ hau nĩho tũrĩ. No gĩa karĩko na Ngai, no gĩa karĩko na Ngai ũrĩa we, tondũ ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa maũmaramari ma bũrũri nĩ hĩndĩ ya wĩra-inĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wĩra wake ũrĩa araruta nĩ wĩra mũritũ. Ũguo mwĩharĩriei gũthaitha Ngai mũno na kũgĩa karĩko na Ngai mũno, nĩgetha ithuĩ twarĩrĩrie ũthamaki wa Ngai ũrĩa tũrĩ thĩinĩ wake. Rĩu mĩhianano ndĩkũhithwo makanitha-inĩ, mĩhianano ndĩkũhithwo makanitha-inĩ na ndĩhithĩka. Magongona ma kwambararia mĩhianano matiĩhithĩka, megwĩkwo barabara-inĩ cianyu, street-inĩ cianyu, ona maruga-inĩ macio no megwĩkĩka mĩkawa-inĩ ĩngĩ ona ũreciria na ĩngĩ ũtangĩciria, ma kwambararia ũhoi wa mĩhianano. Tondũ rĩu ihinda rĩa kwĩhitha nĩ ithiru rĩa ũthamaki wa nduma, nĩgetha Babylon ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa maũmaramari ma bũrũri oneke wĩra. Nĩ mwaigua andũ a Mwathani? He mũndũ wĩna kĩũria nginya hau? Na nĩ ngũmũhe ciũria, nĩ ngũmũhe ciũria igĩrĩ ithatũ.
na unjire atiriri kana hari undu wanyita ndigakorwo ni mai ndahura na ndiri uguo turi mahinda-ini mogwati na turi mahinda-ini ma kugia kariko na Ngai ngoro-ini thiini wihithite Ngai aroguteithia ugie kariko na Ngai waku na umenyerere nguo yaku riri ti ihinda ria kwigana ni ti ihinda ria kwigutha githuri riri na ti ihinda ria kwigana na makari maku na migunda yaku riri ni ihinda ria kumenya niki uigite ngoro ndakwira miaki ni kuongerereka thi matura-ini mathukuru-ini matauni-ini uragani na uitangiki wa thakame ni ukuongerereka thi ndirari uhoro wa bururi wa Kenya tu ndirari uhoro wa thi yothe na ikuũ ciĩna kĩriga nĩ ikuonekana ucio nĩguo mũgambo ũrĩa Ngai ekĩrĩte kanua-inĩ gakwa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩguo ngwaria tondũ ndaga kũwaria rĩ ũkũhana mũrũithe witũ ũyũ o ũyũ ũrona haha ũgwĩtwo Johana wa kũguũrĩrio atĩ kamũtigwiti kau ge kanua karacama ta ũũkĩ no gakinya nda gagakĩmũrũrĩra mũno na kamũrũrĩra no nginya akiuge kĩrĩa kĩramũrũrĩra. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ ekũigua na mũndũ ũrĩa ũkũhota kũgĩa karĩko na Ngai agĩe karĩko na Ngai na ithuĩ nĩ tũgĩte karĩko na Ngai na ndakwĩra ũmĩrĩrie tondũ we nĩwe ũranjĩrire ngwĩte ithano na ndĩrakũbatithia na nĩ tũkũrĩhia kĩbatithio gĩkĩ mwathaka nĩ andũ aigana maretĩkĩrire gũtuĩka ithano rĩa wĩra wa Ngai ũikie mbeca cia kĩbatithio haha nĩgetha ngũthome na marĩtwa ũikie mbeca cia kĩbatithio haha thimũ-inĩ ĩno ũhoro ũyũ wa Ngai ũhithĩtwo imenyi na njohĩga ũkaguũrĩrie tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Nĩ ngwenda kũmũmenya marĩtwa manyu mothe na marĩtwa macio nĩ mega. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ ngwĩciragia nĩ ndĩcirĩtie maũndũ maingĩ mũno ũmũthĩ ariũ na arĩ ithe witũ na rĩngĩ nĩ njagaga mũndũ ingĩshare nake maũndũ ma thĩiniĩ mũno nake roho wa Ngai agetĩkĩra gũshare na niĩ na maũndũ marĩa macewa nĩ roho wa Ngai ceaga na kanitha wa Ngai ndiceaga na mũndũ individual na njĩkaga ũguo na ũndũ wa gĩtũmi kĩa Ngai ũguo ndũkonete ũtarĩ Ngai-inĩ ũguo wĩ Ngai-inĩ. Ngai amũrathime mũno. Ndona nĩ mũranyita maũndũ mamwe ma marĩa tũrakĩaria na nĩ wega Ngai amũtongorie na Ngai amũririkane. Haya, kwĩ hĩndĩ tũrahoire mũno haha nĩ tondũ wa Ngai andeithĩtie atĩ sacrifice ya ciana nĩ yacenjio na mekĩrĩrwo mĩrimũ tũbakũri-inĩ atĩ rĩu mararĩa mĩrimũ ĩyo na ũndũ ũcio nĩ mũritũ na kũrĩ andũ maũhũthirie no ndigũkiuga ũndũ mararĩa mĩrimũ makarwara mĩrimũ mĩritũ mũno. Ngiuga atĩrĩrĩ mwana wa mĩaka 10 rĩ
one kamwana kanini ri ararwara murimo wa muthuri wa miaka mingi ni kure mataukirwo na kure matataukirwo na no kure mendaga kuingĩria itherũ hau ngirega tondu ti uhoro wa itherũ. Bwana asifiwe sana. Ngiregana na itherũ rĩao mũno na tukihoya muno na inyuĩ no ngĩgwite gucokera ũndũ ũcio Ngai nĩ akoragwo aũthengetie no ngĩgwita cokera ũndũ maita merĩ matatũ na ndũrĩ ũrathira no kũgirĩka ndĩragirĩka mbara ĩkoragwo ĩ climax nĩ ĩkoragwo nditũ mũno na hĩndĩ ĩno ĩtanakinya nĩ ndakoretwo ngĩmwĩra nĩ kũrĩ mũberethi wahingũrirwo na thakame ĩrendwo no ya ciana nini na mũberethi ũcio ũrendwo ũiyũre tukihoya na inyuĩ na gũkĩhorera Ngai witũ akĩndeithia mũno ũhoro wa labu iria irakwo na ciakagwo nĩ Bill Gates mokire gũkũ Kenya na makĩheo iwanja cia gwaka laboratory ngĩmwĩra nĩ higo cia ciana cianyu ikwendio na private party cianyu na ngĩmwĩra ciana nĩ ikũra mathukuru noguo gwaikarire na ũhoro ũcio tũgĩkĩhoya no scar iria ciamakĩrire nacio irĩ okuo na ngĩmwĩra mwaki oneka mathukuru ti mĩaki ya kawaida nĩ mwaki ceremonial wa kuonania nĩ mwaki ũroragire ciana na gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ari na ithe witũ Ngai ndandigithĩirie kũrĩ ona ũndũ arathiĩ agekĩra rũrĩmĩ-inĩ rwakwa ngaria to ndaria ũmũthĩ na nĩ ngwenda onawe rĩ ingĩra mahoya-inĩ waigua ndũmĩrĩri nĩ yaritũha mũno rĩ ingĩra mahoya-inĩ na ngũhe direction ya mahoya tiga kũhoya maũndũ macio matikahinge orĩ tondũ ũira wa ma nĩ ũrathiĩ ũrahinga ũkũragĩrwo njĩra-inĩ ta Perezuza Ngai onanirie ithandũkũ rĩa maathani kana ithandũkũ rĩake kũrĩa rĩkũgera akiuga rĩingĩrio Rigico Afilisti marathimĩtwo mũno thutha wa mĩeri 3 na akiuga njĩra ĩrĩa rĩkũgererio njĩra ĩ marima thutha nake akĩona nĩ wega anyitĩrĩre ithandũkũ rĩa Ngai rĩinamĩrĩra ahũrirwo nĩ marakara ma Jehova nginya ona ũmũthĩ maandĩko moigaga Daudi agĩta handũ hau Perezuza. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno tutikae kũhoya mahoya morimũ tondũ ithuĩ nĩ tũteithagio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na nĩkĩo kiugo gĩkĩ ndagũthomera kĩa mũico 17:19 mũno 17 atĩ amu Ngai nĩ amatarĩte ngoro-inĩ ciao meke o ũrĩa we atuĩte na magĩe karĩko kamwe na mahe nyamũ ĩyo ũthamaki wayo nginya mauge ma Ngai marĩkie gwĩkĩka. Nĩ kũrĩ mauge ma Ngai mekũrĩkia gwĩkĩka, nĩ kũrĩ maũndũ ma Ngai mekũhinga. Ariũ na ithe witũ tũtiĩgiria ũrĩa Ngai acirĩire gwĩkeke tondũ kiugo gĩkĩ kĩandĩkĩtwo nĩ anabii a Ngai a tene arĩa marathire nginya ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo na matiakuonire, no arutwo Mwathani makĩona maũndũ marĩa marathĩtwo nĩ anabii na makĩmaikarĩra thĩ na makĩrĩanĩra namo na makĩnyuanĩra namo. Ũguo nĩ kũrĩ na maũndũ meho mekwendwo makorwo me ngoro-inĩ yaku. Githĩ na mũini wa rwĩmbo twateithirio nĩ Ngai, kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro no kĩo gĩkamũtongoria. Ti kĩrĩa ũigĩte mũhuko, ona ti kĩrĩa ũigĩte bengi, ti kĩrĩa ũigĩte M-Pesa-inĩ. Haleluya! Nĩ kĩrĩa ũigĩte ngoro nĩkĩo gĩgũgũtongoria. Wona gĩetĩkĩrwo ũgae muoyo na kĩaregwo thiĩ kwa ngoma. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime ariũ na ithe witũ
na Ngai amutoranĩrie mũno, Ngai amuhotanĩre mũno, na wĩtĩkĩre gũtarwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩgũikara ngoro-inĩ yaku. Njĩtĩkĩre gũtarwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩgũikara ngoro-inĩ yaku. Ngoro-inĩ yaku ndũkareke ikare rũmena, ndũkareke tũre na rũthũro, reke ĩkorwo igũrũ ya kuohanĩra, reke ngoro yaku ĩkorwo ĩkuĩte ũthingu wa Ngai, ũtheru wa Ngai na kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩgũtongorie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, haha nĩ ha ũũgĩ. Gĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, ingĩkinyia hau he mũndũ ũngiuga ndinakinyia ũhoro, he mũndũ ũngĩthitanga oige mũndũ ũcio ndanatwĩra ũndũ. Nĩ andũ nĩmathitangaga arutwo a Jesu Kristo, mathitangaga andũ a Jesu Kristo, arutwo a Jesu Kristo biũ. Akamwĩra andũ aku maragerithie kũruta ndaimono ĩno mararĩ, aya arutwo nĩ bure kabisa. Jesu nake rĩ akĩrũĩrĩra kanitha wa ithe. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, umai mwĩthare, tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kuonoho. Rekei tũũrĩre marakara ma Ngai, rekei tũũrĩre marakara ma Jehova tondũ mokĩte na hinya mũingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩkorwo nĩ ũkwenda ngũmenya marĩtwa maku mothe rĩ, taingĩra hau ha M-Pesa, nguo nĩ ũrĩa ũgwĩka. No ingĩra, ũkũingĩra gwatĩa gũkũ, ingĩre kwa M-Pesa, ona nĩ kuo ndĩraingĩra, kũreciria nĩ kuo ndĩraingĩra, ndaingĩra kwa M-Pesa, ingĩra hau send money. Phone number ni 0722 47544 kana 0720 443464 kana paybill number 400 kana account number. Nĩ kũmenya marĩtwa maku mothe. God bless you. Kĩitũhoe Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, githĩ uge ũyũ ti waku, githĩ ndiawaria o ũrĩa gwathanĩte. Ũndũ nĩ ũhatĩrĩirie mũno Ngai, nĩ ũhoro ũraningithia kĩĩrĩ na nĩ ũhoro waku. No njage kũiguĩka mũno, no nĩ ndawaria tondũ ndingĩagaire erĩ kana atatũ. Ngai wĩ Ngai, nĩ tũkũiga kiugo gĩaku ngoro-inĩ citũ, nĩ tũkũiga mũthithũ wa kiugo gĩaku ngoro-inĩ citũ, nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Watwĩra haha nĩ ha ũũgĩ, Ngai tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndahoya kũhithwo nĩwe Mwathani nĩgetha njarie ndũmĩrĩri yaku ũrĩa ĩtariĩ. Ngai njiguĩrĩra tha. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete mahinda-inĩ maya ma ithirĩro. Ngai ũmatuĩte ithanwa rĩaku, ũguo maya mothe nĩ mathanwa ma wĩra waku, wĩgocithie namo. Na ũreke tũnorane mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha tũhĩganie nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Twĩ moko-inĩ maku, wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Larania na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Larania na ithuĩ tondũ wĩ hinya, tũmenyerere Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe marutaga indo ciao kĩgongona-inĩ. Marathime tu tondũ nĩ ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuĩ othe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Tuonane mathaa ma rũcinĩ thaa 11 nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ
na tondu ni turakibatithirio ariu na ari ithe witu ri ithanwa ri angikorwo ni wetikirire gutuika ithanwa ria wira wa Jehova ri witikire kurihira ithanwa riu thogora. Bye bye, God bless you.